Milka Wanjiru arang'ethanagira na andu angi atano kihitahitano-ini gia kurwirira giturwa kia wodi ya Kirita kiria gi thiini wa gicigo kia ubunge kia Nyandarua na arahota kwimathira kura 3,376 na kuiyukia uhotani. Wanjiru arakoragwo ari CC wa mai na maria maturigicĩirie thirikari-inĩ ũrĩa ũrarĩ Gavana Francis Kimemia na atanaingĩra thirikari-inĩ arĩ mũjumbe wa kwamũrwo mbunge-inĩ ya kauntĩ ya Nyandarua kwa ihinda rĩa mĩaka 2. Performance yakwa ona ndĩ waziri no yandeithirie mũno tondũ nĩ ndahotire gũkorwo ngĩthiĩ Nyandarua yothe na potential yakwa na leadership quality ciakwa cikiona. Augĩte atĩ ona gũtuĩka kũrĩ na mĩeke ĩrĩa ĩthukagĩrwo atumia ũtongoria-inĩ harĩ bata oronao makeyumĩria na gwĩtetera nĩguo ũtongoria wao ũkahota kuonekana. Nĩ njiganaine na mũthuri ũcio mũcagũre thĩinĩ wa wodi yake. Koguo they entitled to enjoy all the rights ya mũndũ ũcio mũthuri ũthurĩtwo. Koguo we are all equal in the eyes of the law. Nakuo wodi-inĩ ya Karumande mwena wa gĩcigo kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga, Caroline Wanjiku nowe MCA mũthure mũtumia harĩ wodi ciothe 20 iria irĩ kauntĩ-inĩ ĩyo. Ũngĩthi gwake mũkaĩre ithe mũthure na te mũthure no egũkũbingĩria ndenda kũmenya gũkabira rĩkũ kana umĩte rĩkũ. Koguo bũrĩa tũtũrĩte nake atũtethetie gũkũ ngiraundi tũmĩcemanio nokaga twarambe twamerwaru ndũĩ. Wanjiku nĩ ũmwe wa atumia arĩa mathukirio mbunge-inĩ ya Kirinyaga thutha wa gũkorwo gũtarĩ na mũtumia wathurĩtwo ithurano-inĩ cia mwaka wa 2017. Bendio ndirarĩ kũu no ngathaga experience na koguo ngamenya ũrĩa wĩra ũrutagwa ũrĩa wagĩrĩirwo kũrutwa kuma kĩambĩrĩria o kinya mũthia na nĩkĩo nĩndirigagua ndĩna nyota ya gũtungatĩra andũ akwa Karumande. Maitho-inĩ maikaria Karumande Wanjiku arĩ ratiri-inĩ makiuga ũtongoria wake mĩaka-inĩ 5 ĩgũka nĩguo gũtua kana nĩ makamũhe mweke ũngĩ kana aca. Ngothi yakwa nĩ nyũmũ nogu ngothi yakwa ĩ nyũmũ nogu ndĩrera andũ akwa Karumande atĩ nĩngũmatungatĩra na ndĩmaconora na ndĩmagwĩthia na meterere mone matunda ni tondu ti ciugo cieko ciaragia makiria ya ciugo. Usipofanya kazi wembe ni yule tu, hakuna kitu kingine, lakini akifanya kazi atafanya kazi mpaka miaka yote. Unajua kiti ya MC haina limit, tutasonga na yeye mpaka mwisho yake. Wanjiru kuma Kirita na Wanjiku kuma Karumande makiranĩra gũtigĩrĩra nĩ marutithania wĩra na atongoria kaunti ciao nĩguo makinyĩrie ikari motungata marĩa mamehokeire. Gerifo Tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.